Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua augĩte nĩandĩkĩte marũa ma ũrĩa arenda kũrĩ rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ angĩkorwo no akue ta ũmũthĩ. Niĩ mwene Gatonye nĩnyandĩkĩte marũa kwĩ rũrĩrĩ atĩ ũmũthĩ wa andũ mangĩnjĩka ũru manjũrage tondũ no manjũrage ũguo mendaga kũnjũraga rĩu. Marũa macio nĩmagathomwo kwĩ rũrĩrĩ ndĩrwĩre ũrĩa ndĩreciria na ũrĩa bangĩte. Akĩaria hĩndĩ ya ndereti, Kameme nĩongereire atĩ kwĩna mũbango wa gũbuta mamĩnĩsta 10 kuma Mount Kenya na kwandĩkwo angĩ kuma kĩama kĩa ODM. PS arabanga ũrĩa kũmacenjania. Niĩ twacirĩte nake nganegotiate PS 15 o kaunti itu ciothe PS umwe kaunti ya Meru 2, Kiambu 2, Laikipia 2 na Nyeri 2, ici ingĩ umwe nginya Kajiado twina PS wĩtagwo Kĩmotho. Raila aretia PS 15 ngĩrwo aratuĩka nĩakũnengerwo 10. William Ruto rĩu arabanga kũingata andũ aitũ. Ũrĩa ũrarĩ ngavana wa Meru Kawĩra Mwangaza kuma kĩama-inĩ kĩa UDA thutha wa kũhagũrwo. Kawĩra Mwangaza arateanĩirie kĩama kĩa UDA thutha wa kũhagũrwo thutha wa kĩama kĩa UDA kwaga kũmũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa arahagũragwo. Isaac Mutuma kwamũrwo ta ngavana wa Meru thutha wa ũrĩa ũrarĩ ngavana Kawĩra Mwangaza kũhagũrwo. Ngĩribotera tabarĩra ya Mũrurumo, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Ngũgĩ.